Alafu le. Somora. Niguo agabagia kwanja kanda cia keyboard le. Niguo agabagia ciona mundu akienda kuhonoka. Wacoka tukaina karamu. Joshua Kamuthamaki. Stage. Yes. Ogo uma oine. Ate. Wapi kule? Tuthie. Na ididikira anyika muthamaki majeli gekoka anajunga. Wapi kule? Jeli ngoka anatia dalagwa kathejero ngoko oya jamba. Somora. Egero kuki oya jamba. Egero yenya akelia mojereire tiketero thoni waluse wanjogo anjetete. Jira awega akiryo kwenda gukira undore manyira. Jira awega akiryo kwenda gukira undore manyira. Wapi kule? Ekango iwatia. Moboko tinya namakinya mere nakuna. Namakinya mere nakuna. Namakinya mere nakuna. Wapi kule? Wapi nduri ya Joshua Kamuthamaki? Oka. Moboko tinya namakinya mere nakuna. Namakinya mere nakuna. Namakinya mere nakuna. Asio. Somora. Kawangware, nuko wajasya kireni, mana ketetira kidhabe na itangere amaye. Ai! Okera. Okanage. Kahara. Wana wakumana sunguru, itangere amaye korutako. Anya nigere sya kireni, kapawe karogo. Ai! Somora. Wapi kule? Odomole yetabeone. Nambasi honi musio yatea. Ondo talenti yongiri gatwe na itangere amaye. Ai! Odomole yetabeone. Nambasi honi musio yatea. Ondo talenti yongiri gatwe na itangere amaye. Ai! Okera. Oka. Okanage. Chico. Aire tutora ororanga. Leko ayo ale. Ejele mo. Wapi kule? Cheza cheza. Chico. Ingasiara mwana gakohana. Nakasiaro ke agakohana. Kayo joka na durare ande daware. Para bono akilio. Koyage koyo mwena gate. Wapi kule? Wapi kule karebo? Cheza cheza. Karebo opanagana. Nadare duti tere akwa. Opanagana diteriki na koraredi. Kahora bono akilio. Koyage koyo mwena gate. Somora. Wapi kule? Karebo. Salimia Rashid. Kasiara mwana gakohana. Nakasiaro ke agakohana. Kayo joka na durare ande daware. Kara bono akilio. Koyage koyo moigire atia. Kara bono akilio. Koyage koyo moigire atia. Mwere wa maite tiga gwitigera wa monae. Au tokinyete atwirere tane. Upata dutokania ya kuria na ikote. Itoguo
kiana muigwa semenyera kumada kora na kunya tatirio ni ngawara iwa era roko inene kaya koigana igenda kuririkana thina twarerirwo naguo atigĩtana ndogo tari kũrĩa kũnjigwo Toiri madire no tuko tamune koe Mako narigito siarigisa neiryonari Akiro diena murai ure morine makinyai Marira mokayo kagiri monu Eve atanga maitonire sekena keano Toge tigo na baba na mware wa maito Toge tigo tirio kiaru tirio ngeri koe Baba na torombo ya giatora gakwangada Rasi, magana. Ikondolo koronu kagarure Kenya ine, mama kundete igere agamba taluthi. Maitaniria na modhuri omwe wale waitorai, modhuri asiare gatila kamera turuti. Nagana na bete kakari sanja mai, mama kigoda modhuri goda ya kerawa. Zero mama que otera me que sana tui toge tigorio aine na mwale wa maito David kanake okera sika senodia Rodo koronu kagarure Kenya ine mama kundete igere agamba gatalugi maitaniria na modhuri omwe wale waitorai modhuri asiare gatila kamera turuti nagana na bete kakwari gesanja mai mama kigoda modhuri goda ya kirago zero mama ke otera makesanda tui toge tigorio waine na mwale wa maito Paro ipo Eso mora Ati Eplay uwetia Ogiro gisagi kiandole kasi ambune koye Orea oge warume wa kigire irigasa Amini auru wa papa ya kironi atumia Aduri ya kanida tondo ni anyua gambari Maki akana jara mama wito oro Atoriro divizare ata kuigwa Siki mwako ideri bote yo kapa bandare oi Toge dare kiro arekia kio kirio iro Oi Naneru Wapi selo Okira Kodo wagi oi sagi kiandore kase ambune koi Orea oge warume wa kigire irigasa Kapini ya oru wa mama ya kironi atumia Aduri ya kanida tondo ni anjiwa gakai Maki akana jara mama witwa oroi Waliro difitare ya tekuiwa Iki mako idiri boti gio kama bandare hoi Andare kiro arekia kio kirio hiro Oi Kai baba Sadana Odole gukuirige no kariuri watanake Amenyia kenyo maitire managira Iria mamakuire kwageire njege cia munekoi Angene muroka choru choke mwaria jarie Mutamala mama wa mburi na ng'ombe
tina mĩgũnda ciendio kĩmumunya tũkĩrwo tũthiĩ kũu tũtirĩ na wakoi tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ Kasana Kasana Yara Arĩa thũikagio ti wegũaga nĩ twathire o karĩma tũkagwa tũgethaga maitũ tondũ kuma tũtigana igana na rĩ kwĩũgũra marakara manene marigũ nĩ mũtino Ngai nĩaromboyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtanete maitũ tũkenagĩra gũtiga mokoraga igima nĩ tũgĩire indo maitũ ũrĩa arĩa ũrĩ menye no tũramwĩra Kwanonino tigo kora nenda ya nira nare marumaga makaua Nano kiongo kera na ke moto na mokagera moiki penyina na ide Aresi oi mwendo aresi mwendo inyura igo aresi Ondale anda tole liage sango Shalom Wapi kule Oi Kuma wathi kete tatu etatu kuigwa ni aluma maitho mwetanguli Kwande korate kanega agothio tuko ugogerire njera Mamonori mopulu na ndore na wando nyiria gesa kikiandoeka Ati namwea kona wakwa Koro kiyo kuwa vina nakiono Aresi oi mwendo aresi mwendo indio laiga mwendo aresi Idi oi aresi oi mwendo aresi mwendo indio laiga mwendo aresi Ndio maitu muji nitoka ukona Nitake na konoria mwana niaro wasoe Mwaya geraka ya kuya kone dugo nike Asio maira giongoro niwe mature na kia Mwaya geraka ya kuya kone dugo nike Asio maira giongoro niwe mature na kia Wapi wito Mwaya niwe kiego imamito Ekome na kore kendo kainoyo Mumo ni andu athina kainda muthoi uri maruagia muthoi riria twina thina Mumo ni andu athina kainda muthoi uri maruagia muthoi riria twina thina Wapi kule Rashida Shamara uko hapa Oka Mena wole kendo kaino eo Mumo meno ni andu athina kainda muthoire uri maruagia muno riria twina thina Mumo meno ni andu athina kainda muthoire uri maruagia muno riria twina thina Wapita ai Cheza kabisa Kazana Yarotara Kulia mwinyuone Oka wakatu mabiri Nakumulia mutika na tere Oka mutugere oro Imiaka 10
tondu mbeca wicia taoni nacioka ngagũrana nacio ikuona ta ngũtũra itarĩ mũka ikuona ta ngũtũra itarĩ mũka Wapi kule kule. kavo kũinũka Nyabuka mutemana tone wendi. Shikoka. Shikoke ng'ang'i. ĩno taũni tondũ nĩ andũ aingĩ yakwa nĩ kwĩrĩ andũ nĩ erĩ nĩ kũrĩ okire gũthũkũma tani na nĩ kũrĩ wareiria rĩangĩ na nĩ kũrĩ wareiria rĩangĩ Cheza cheza. Ndio, ndio. kũinũka Etagwo ka muthamaki. Nikio ndaiga nĩ kaba kũinũka gwitũ tondũ mbeca wicia taũni nacioka ngagũrana nacio nĩkuona ta ngũtũra itarĩ mũka nĩkuona ta ngũtũra itarĩ mũka Oka nake. Cheza cheza. nĩndĩ ao ngageria kũgaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu ndĩhe nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ngona nĩ rĩa neema ithabu rĩu ngona nĩ rĩa neema nĩkĩo ndaiga nĩ kamba kũinũka gwitũ tondũ mbeca wicia taũni nĩtacioka ngagũrana nacio nĩkuona ta ngũtũra itarĩ mũka nĩkuona ta ngũtũra itarĩ Cheza cheza. Wapi kule. LPG. Salimia kwanza sana. kaba kũinũka Oba oba. Cheza cheza. tũkĩendana nawe mũrata wakwa mama ciro nĩ kwarĩ kwagĩrĩrue thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nayo ngarũrũka ta nyoka tũkĩendana nawe mũrata wakwa mama ciro nĩ kwarĩ kwagĩrĩrue thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nayo ngarũrũka ta nyoka Oh, mira. ũkĩra Cheza cheza. thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nayo gũtawĩrĩonete ĩ nĩngo makĩingĩra gatagatĩ gaitũ nayo na wega no tũtigane thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nayo gũtawĩrĩonete ĩ nĩngo makĩingĩra gatagatĩ gaitũ nayo na wega no tũtigane Cheza. ũkĩra abusune wacokaga kũnjĩra jem tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo kwendete gathũra mbia nawe kũgerithia ngero abusune wacokaga kũnjĩra jem tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo kwendete gathũra mbia nawe kũgerithia ngero ũkĩra Shambara. kĩha kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama ciro nĩakoretwo na twakwa tũgũtũratũtanaga ndani nginya rĩ wa mĩgate na no wa ithe mũmaciari
akili andikire na kama masiro ya koleto na toko so watora tetana ganda ndiginyare wa mena ano ide umasi Kera. Wapi solo? ona kikoro kwendete agadora mbia Ganone masio mama siro. ona kikoro kwendete agadora mbia Ganone masio mama siro. okuiganwo nĩ macio mama siro Ganone masio mama siro. okuiganwo nĩ macio mama siro Ganone masio mama siro. Ai. Wapi kule? Cheza. Shambara. Kai ngwe wote. okera Cheza. Etagwo kamũthamaki. Ndoraga na iyoru yamwe no katatia na nyonaga thĩtarĩgĩrĩ goimangĩtĩkagia karirikana wendore wanyonagia maesi coke meciria na thutha kũrĩa twarutanirie kaĩ wĩkĩririe watangaria ndigũrũ ndũrage ngũsukuma atĩ nĩgetha ũrurume wĩwagũwagũire wena nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Wapi kule? Tatiana. Cheza. okera Cheza. Tatiana Okanake. taririkana Tatiana tũrĩ nini tũgĩthoma tekĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakwĩkĩrĩte anjĩraga ĩrathiĩ na niĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege manĩtĩkagia nĩ wĩkĩririe watangaria ndithũrũ ndũrage ngũsukuma atĩ nĩgetha ũrurume wĩwagũwagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Okera. Tatiana. Maina wasma. Tatiana Nashoni Agastoni. taririkana Tatiana tũrĩ nini tũgĩthoma tekĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakwĩkĩrĩte wanjĩraga ĩrathiĩ na niĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege manĩtĩkagia nĩ wĩkĩririe ũtangaria ndithũ ndũrage ngũsukuma atĩ nĩgetha ũrurume wĩwagũwagũire wena nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka wĩwagũwagũire wena nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka wendaga atĩa mĩaka ĩyo yothe mũnyendi ngũgeithaga otakana karũkenge merirĩria mothe mathoro yaku ngahingia nawe nĩũregete kũhingĩria rĩmwe rĩakwa Kiria ngoro katauti ta ngari Utamiutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Wendo kĩana mũndũ mũroge Ũyũka gĩtwatha ũgegwe nĩ ndarikũre Ũkĩra Wale wa Johnny. Twa Utaiwendaga tana nĩkũnarĩte gwitũ Bana ciaria bana mami witũ wakwenda Yune ndathiĩte na ciaria kuma kanyenda Magatũhe rũĩ
atari guoya Wapi kule? Kirire ngoro kata utita yangani Tame utetie moto kadonge luluma Kirire mwendonge ana mondo moroge Ayo tangi guado utia ngoro gugaikure Tua. Nei kule. Ikaiwendaga tena niokendirio suke Etuthite nawe thibitari tugathimo Nĩũkĩwega tikona niende mwandĩke Kaguo ndigĩre mwandĩkũrera mwana ngĩũka Yũgĩrie koro katauti ta ya ngari Tamĩutĩtie mũtonga ndũngĩruruma Yũgĩrie mwendo ngĩana mũndũ mũroge Kayo takĩigua thauti ngoro ũgĩikũre Wapi kule? Oga, oga Florence kanini kega. Shawara. Ũkĩwendaga tena nĩũkĩndirio cuke Tũthiĩte nawe thibitari tũgathimwo Mwendo ngoragwo niĩ ndĩ mwandĩke Ũguo ndigĩre mũkũrera mwana na ngĩũka Ngĩririe ngoro katauti ta ya ngari Tamĩutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Ngĩrie mwendo ngĩana mũndũ mũroge Kayo takĩigua thauti ngoro ũgĩkaĩ Moto kubwa. Kurerembe. Waziro X. Shawara. Ai. Kai duwas. Kanini kega. Kai baba. Amina Sirude Sirude mama Ane mami na we Sirude Kumbio bakawaku wa otire iria siarume Osanyana yarume tanguona Ni gogo dokire Ni mori moyo wa korona Amina Sirude Natando ni endire mumara Kesa sigane Yuka ikane mumara Kanida ine wito amae maige Kwena ire tono kuneko Sawara kamoiki Ae Sirude. Aisha Siza. Wapi kule? Cheza. Sirude mama Siza. Yeah.
na kenduke wa kanitha ranjaragie thio mire izange guo ni andwali kiwisia yale mbere utie itie nego sokera no ngai ni wendo akoro emaetia eketetera iguru tondu ni ngai oigire wendo ni riathani anie Okera. Rrrtua. Cheza. Enderare sie muja wanyore kwenda ajerire itomende mono hasi. Isionu etaga isio tukoroku. Tondu ninyitire wayo etereire moyo. Wabane odugu. Cheza. Wabanyue ajekereire kayo endere kanyona yokandata na mimu. Maitugore risokiro sabuka warosi. Arakanire tabetura gekana Jesu. Wapi manis? Aliye. Ulio kama. Yambo. Lesi. Cheza. Enano. Kaya kere kanero. Atuana no kanyo gatsukawa. No tira toka ni kandere wasibo nani wangaroro kawana nena wago cheza Asha nyue ajekereire kabyo ede akanyona yakandada na bibu kaitogare risokiro tamoka warosi arakandire tabezo ragekana Jesu wari kana maish wagare wathunike muroria waga kuhia Kunywa mai zoria kai wakwa kiuria ranyarira nike kiugo kiuga tenda na ndoe ngai ndore wa mumenya korwo ndukonyana cheza wacha wapi kule Santa Monica wagetegera Stipati Perry cheza haya yoga Maria Precious ni waga kuikera no gasirio ya kaina Jesu na nyina mali ni waga kuikera no gasirio ya kaina Jesu na mali Aidia Nikiang Cheza. Wapo tawae Imondo wako atiga wita maithori Iwana tebire na kuwasina doko Tatie wena wenda tare na kigia Nekore mwani gokwira ujabi Tondondo na nie no kogeregero Kana ndeite diga maitwa kerera Kana ndeite diga maitwa kerera Bueno Oka Cheza Eka iba baka edawe kine seai Tondo mwaka no kinyanga dhingina Maitho makwa makinyarete maithori Karwasiroga kwa karikia gukua Atamenyete kutitaka muthamaki Mama ni moru athekaga gukiriro Mama ni moru athekaga gukiriro Ondwa Cheza. Rrrtua Ogua Iwatikira kuraraga kirabu Nacio ciana ikarara ikiongoeka Sinjoragie na ndiwa wathireko Karingwo ndithangaga wa gũciarĩria Gwĩcoka gũkanitha kenda cio ũtukũ Ũkĩnungaga toyo nyuaga ngwarana Ũkĩnungaga toyo nyuaga ngwarana Wapi kule?
Mtianyiwa Garona. Okera. Kodi. Ika iwa baka edagwe kiriatia. Tondo mwaka no nginya kathingina. Maitho makwa matiniarĩte maithori. Kuma ciroga kwa karĩkia gũkua. Atamenyete kũnjĩta mũthamaki. Toma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo. Toma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo. Salimia Kemo. Wapi wili wa Maraba? Cheza cheza. Mwaka mũthiru ndĩkiria korokoro ndĩmũgekenyi wa mbia ciaramu no ũrĩkũ icie magũra nguo gekagĩre rĩngari kana maya makũbeia kĩmaigue ũtũrĩ onekagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũrĩ onekagĩrĩrwo nĩ tũkaĩ Jerry Jahe ni wageithio Tata Monica skipa wa Pere Gathire wa Wempa Shiba Prince Mutema Kyle Cheza Jude Kamande Diana Maish Wagare Wathu na Peter Jogona Kanyambuka Mutema Tania Wajikora kama Wawero skipa di Pere Skipa di Pere Cheza cheza Eddie Nyawera Chochoa Usehikora morango na kavango megete wakenjiro kumina jaya ama kana luta nyama ya za uikore reiko bengo mebembe yo sio gaje ke onaga Usehikora morango na kavango megete wakenjiro kumina jaya ama kana luta nyama ya za uikore reiko bengo mebembe yo sio gaje ke onaga Salimia wili wae Okera Nitowetu adi waku wakujeka madharau na negosora Amodhuri tisa itali na sio mwena kemwere Nindimure kaire soidere ya mwadhati Nitowene kama mboru Wapi kule Nitoweti wadi waku wakujeka madharau na negosora Amodhuri tisa itali na sio mwena kemwere Nindimure kaire soidere ya mwadhati Nitowene kama mboru Wapi Rashid Wapi kule kule Eusetiga kuigua hinya wa kũhingũrĩra ikombe ndakamiũra mũrĩo ninaga magego nĩ macaitani nĩ mũru tondũ arĩagĩra gĩathĩ macaka-inĩ ũkĩrĩra no gũtheka Eusetiga kuigua hinya wa kũhingũrĩra ikombe ũkĩnjirũka mũrĩo ninaga magego nĩ macaitani nĩ mũru tondũ arĩagĩra gĩathĩ macaka-inĩ ũkĩrĩra no gũtheka Nakandalero emaidhiga angĩkorwo nĩ ũgũtonyina wa mamire tumia waku thire tatorĩa wa macitio thamaki waku mathira torĩa wa Herode nyina wa mamire nĩo waruta nguo gĩathĩ nĩo warĩarĩte na nĩ makwa matika mwana nyina wa mamire nĩo waruta nguo gĩathĩ nĩo warĩarĩte na nĩ makwa matika mwana California monyandi wakwa waraga mathani tabuza nyina wa mami ole niti makwa mira o wa meri
toro no kuno kona mwisho kia ayagani wadia kene no tia karire ona veta sira etiro na mwisho kia ayagani wadia kene no tia karire ona veta sira moto ayagani wadia kene no tia karire ona veta sira no mwisho kia ayagani wadia kene no tia karire ona veta Yes, you. Joro Kamso, Natalia Waji, Coach Eddie Wamboi, karibuni sana. Peter Jogona, karibu. original Yambogo ya Kenodia Levi Nyawera, Nicky Young, Yes, you. Kadane muto maga kodende tangi mwenda natangi mutu andari na merengo roine otiare maeti amakwa kwigwanenda kwendete na kwandana wito ndari kwale baebeti ewa embangeria munyeni ukahambata mwere ukaora kisinga igwa iliondo ndigeti ukateraga ndongenda kuimagini uria kungihana ndari korwo no tutigane ena ndiratingia teosa newayukire andiratingia teoreto utumia wene neinya witikia ui wae hatirina neinya witikia note uguo ndundururima na mweri nira ira awendo wito na andu makorono yondo yuga na kuigwa kenjera ndokandigaye anda wakundari-ini wathukiria kuria kwega wiguaga atia munyeni muhimbanirie noci uria wiguaga atia muikaranitie nyumba imwe na maria twoneka nawe tucarini mwendo uria kaewa maroririo kimona metu ndoraga mbica yaku iria we waete namenya niwandigire ja maithorie kwea ndure ciakwa inya ithatu mugwanja andika marũa mwendwa Murang'a nimegukinya mama Rosalini koro wanyona no ringo neza Ananda inyarire nego gweciria mwendo Korokoro ya munyoka ndamunya na njine Cikaritari koro gĩtũmi no nyende ũriganĩre Ĩgotamicaga kiciria na kũheaga Gotamicaga ikeno twakenaga twĩna Ndwandiganirio ndũnjithĩragia cikũrĩa na ciwĩra Warĩ motivĩta na ningĩ nĩ mboca Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waete Namenya nĩwandigire Nĩta maithorie Gĩgakũhea ndure ciakwa inya ithatũ mũgwanja Andĩka marũa mwendwa Murang'a ndĩmwe Haya. Wapi kule? Cheza cheza. Aya. Wapi kule? Ile selection ile selection Acha shawara. selection Waisomole wa mwiro ni mamide momakwase mwenda koro aja mwenda kaya zangu Anu mairu mijoru iya nitange weta Aketeta anata o iya mondoro me Mwenda taikara deo
sokia ngoro ndudu ona thina twana tena weka oi agetha gaka o mwendo mbure kiuraga ona toriganĩirwo nĩ mere akasarini Sicilia Junior. Kanake. mama Cheza cheza. tunaweka oi wanyendete kwĩmbi wakang'ĩra kĩroko kandugĩra njaĩko na twathiĩ nao oi-inĩ twanyitaga rainĩ ona twetagwo arogi-inĩ kwaga kwaria na andũ na mwendo taikara thĩ ũcokia ngoro ndu ona thĩna twanarĩa tena weka oi tũgetha gaka o mwendo mbura kiuraga ona twariganĩirwo nĩ mere akasarini mama mwendo ngĩkũhikia warĩ mũtũre matũ gĩgũtwara Kenyatta mwendo gĩtumwo matũ akĩandĩka mwarimũ mwendo gũthomithagia tondũ warĩ kariko iria cia kaũi mwendo taikara thĩ ũcokia ngoro ndu ona thĩna twanarĩa twĩna weka oi tũgetha gaka mwendo ure kiuraga ona toriganĩirwo nĩ mere akasarini Okera. Amuka. Amuka sasa, anaitwa Joshua Kamo Dhamaki na bandi yake. Backup. Sicilia thiĩ nawe gũcarie kandeko ike na gũcoke gwakwa gĩtanda-inĩ gũci ici ũrona tũthũkũmĩte nawe cugĩte kaũi-inĩ karĩa twatuaga nawe na ndaikara thĩ ũcokie ngoro nduru ona thĩna twanarĩa twĩna weka oi getha gaka o mwendo mbure kiuraga ona toriganĩirwo nĩ mere akasarini mama mwendo thiĩ nawe gũcaria kandeko wagũcoke wakwa gĩtanda-inĩ gũci indo ici ũrona tũthũkũmĩte nawe cimĩte kaũi-inĩ karĩa twatuaga nawe mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu ona thĩna twanarĩa twĩna weka oi agetha gaka o mwendo mbure kiuraga ona toriganĩirwo nĩ mere akasarini ona toriganĩirwo nĩ mere akasarini Cheza cheza. Maidire. cheza cheza ndũire njiguaga ndoiri tũkumaga tene wanjoaige nĩndaigire ona niĩ nyumagare tondũ ona niĩ ndĩ mũndũ nyendete kũnania ndoiri tũndakinyĩte cibũ namba 10 na mũiki warĩ ũngĩthi bĩnjũ anario nĩũrĩ kĩmakia Get him on. ndithitĩte ndoiri tũnakĩana ta njetereire mbathi arĩ ndorekana no twarigĩrĩ ngoro yakwa thĩrĩmu na mũkuhĩrĩria ndoiri tũnĩndonire nĩekĩrĩte mĩwani ningĩ nĩarĩ na ndonyi cia makai na njarũmia mama Kimura Kiuma. One more. Thikĩrĩria imwe igue. Ngambura ningĩ uga ake
Ugiete panake maneo totoraga na tokiuga tukaga madani na miegu Indosito mauneo sianyuie kagera Tukindo katauraga no na maiga Wanake oyowe Panake kafuine gyakuega Nduke nio direro wagatia dhamakio Twarire nyukwa Tumoro kore kiora kinene Kia morio murarire mutarite nyama Yoga. Dites-moi. Elisabeth Majena, mwana wa John. Irure, tinure tanga mondo kinyambutu. Nore ava nyamere dirire kenando. Kamaeni panosere ne varia mesama. No akwere ne wasa kwikoga idia no kape. Wanake oyowe. Twarire nyukwa tumora kore kiora kinene kia morio kurarire mutarite nyama Aria Wanjiko na mamake kababa Keshiulis Wagare wadhi Aya Kanyabu kamutema Niwanage ukatukeria magoro etoke Nikogi watukati watambo wasiakiwa Nongipona kutiria taningi maria Na wakora mbiwa nyarimu agurania Wanake oyowe Wanake kabuine yakuwega Nduke ndio direrwe wawatia dhamakio Twarire nyukwa Tumoro kore kiora kinene Kia morio murarire mutarite Ekiora nituragia Kaga mojo kiriarata Tomatura warege Maitabo ni biribiri ene Ogongo menye menye, lelero suru suru. Ogongo maga kere, yagere rita netos. Ogongo menye menye, lelero suru suru. Ogongo maga kere, yagere rita netos. Waka waka waka, seya. Shawara, kukuwaka. Ohindi mwenye tene. Siale sia tumia, no diku sia tumia, matiga sia sogere arume. Okawa ke olidia kana wiri ne mokinyu, nange karandole wa kauga e ogatua gwetereire. Okambia menye menye, ogathie suru suru, no moro magakere yagetheri na netosi. Ogongo menye menye, ndelero suru suru, no moro magakere yagetheri. Okay. Peter Mokiri. Wale wa John. Elizabeth Majena Peter Jona. Peter Mogoro.
Yohike, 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 no honeymoon yo menya to adina. Yohike, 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 no honeymoon yo menya to adina. Mama, Tago Kamudamaki Joshua
kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. iriganĩrwo nĩ mbeca andũ andage kemwe one mũthuri ũcio njĩre nĩ warika rĩrĩkũ na nĩwe watũma ondekĩta cuma iyo kana mũrigo wako mwendwa kururania itu iriganĩrwo nĩ mbeca andũ andage kemwe one mũthuri ũcio njĩre nĩ warika rĩrĩkũ na nĩwe watũma ondekĩta cuma iyo kana mũrigo wako mwendwa kururania itu tukwenda kwa ngũkũ ũkombaga rungu mũhiki mũthaka ageragĩra thome wakĩa tikwenjera wendo mũhitaga ngari na kũnyua rithathi mwendwa nĩ kĩndũ hatarĩ na nĩ Wapi kule? Cheza cheza. nĩ mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa koragwo kenda ũkanjĩra excuse ũkamumagaria ũgathiĩ nake mathaa maingĩ mũgacoka ndĩtoro kĩndũ mũkoragwo ku gũtirĩ ũndũ nĩ mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa koragwo kenda ũkanjĩra excuse ũkamumagaria ũgathiĩ nake mathaa maingĩ mũcokage ndĩtoro gĩtikwenda kwa ngũkũ ũkambaga rungu mũhiki mũthaka ageragĩra thome wakĩa ndikwenjera wendo mũhitaga ngari kana mũrigo mwendwa kururania itu gĩtikwenda kwa ngũkũ ũkomaga rungu mũhiki mũthaka ageragĩra thome wakĩa ndikwenjera wendo mũhitaga ngari ndikenda kũnyua rithathi mwendwa ndikenda kũnyua rithathi mwendwa nĩ kĩndũ hatarĩ Guaru otaro kinya gasombere-inĩ gathakaga nayo ngoro yakwa ngaigua atayo mĩthio na thitima ya gũcokeria burano tũcoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kandũge kana cũra-inĩ katũyamwe ya gũcokeria burano tũcoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kandũge kana cũra-inĩ katũyamwe Cheza cheza. Wapi kule? Ni koinoro na ningĩ tũkĩire nawe ũtingĩhote kanyinũke ta mũndũ taimana mũriũ ũngĩmĩnengera nyama ndĩcokaga gũtunyeka tatumũra kandũge kana tũrairũ katũ gĩgũkũngũĩra nĩ koinoro na ningĩ tũkĩire nawe ũtingĩhote kanyinũke ta mũndũ taimana mũriũ ũngĩmĩnengera nyama ndĩcokaga gũtunyeka tatumũra kandũge kana tũrairũ katũ ndiragucokeria burano tũcoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kandũge kana tũrainũka ndiragucokeria burano tũcoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kandũge kana tũrainũka ndiragucokeria burano tũcoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kandũge kana tũrainũka Joshua Kamuthamaki mwanake ũrĩa wĩinaga nyĩmbo cia zilizopendwa na mwanake mwĩthĩ mũno ndĩra kanda ici ciambe igĩithanie nĩgetha tũtigwo nake haha mbogeithanie we wĩtagwo atĩa? Yes, njĩtagwo Sami G. Sami G. Yes. Mũinaga na Kamuthamaki? Yes. Ehe. Ũkoragwo kũ? Niĩ ngoragwo kũrĩa Gabati. Ehe. Tũinaga rĩmwe na Mũthamaki rĩrĩa itarĩ handũ kũrĩa ndĩrathiĩ. No rĩthe rũciũ ndĩraina kũrĩa Thika. Blue Spot. We nĩ wĩinaga? Nĩ nyinaga. We mwenyewe? Wĩinaga nyĩmbo irĩkũ? Nyinaga ici cia gũthuthĩra mwĩrĩ. Cia gũthuthĩra mwĩrĩ. Ta mũhũre rĩmwe tũigue aine wika. Cheza. Wapi Sami G? Katũigue kaine rĩmwe tũigue o rĩmwe tu kwanja katũigue aine rĩmwe tũigue nĩgetha ngoina rũrĩa ndĩraikĩrire YouTube mũthenya ũngĩ rwetwo depression. Hutia Cheza cheza. Sami G. Wapi kule Sami? Cheza cheza. Sami G.
arerirĩria acukuma gakinya kore harĩa ho no ti kwenda ũimane gwĩkora depression nĩ mũndũ agĩcaria ũiĩ depression ĩpuresha Shabania nake hawa kinya irima depression ĩpuresha Shabania nake hawa kinya irima cheza wapi kule yeah Kore waire karoni aige wira nake hiko na wira wathupia watona shika korone keigira ata waidori we arageria refara oye depression Shabania nake hawa kinya irima depression Shabania nake hawa kinya irima yeah aya one Kauna karobokega asante nawe yandikire indi yandikire ini very good asante sana asante geithia andu eri na ihenya haria aha ini geithia mzai dadi na mathi ni maranyona haria gwito ni kuria ngoro-ini ni Murangai haria kuria Kandara sawa ini very good asante na gitau wa Wanjiko na Fatima ina rata ciagiothe asante sana thank you haya onake etagwo atia ni jitagwo Kaben 254 Kenya ate jitagwo Kaben Kabeni wewe muini ni ndi muini waki wa nyimbo cia muthungutho rumba ciothe nginya we ni uinaga we haya na muhore toigue ndina rumbo ndenda kurekodi reke tuthige tuika ni rwega ko ni rwega ri wandika haha ni urukuiywo ina rungi aca kero keiywo basi Shaumara wapi kule ai cheza cheza airetwa thikũ ici ĩgũtirio kana mũrũe wanjia na wankari ũrigererie na mbombo indi cikwagĩra kũnyoroka ti njũrũe ũngĩ nĩ mũirũ cino ĩndĩwe ti mũrũ ũngĩ nĩ mũirũ cino ĩndĩwe ti mũrũ njĩrĩga kuonana na ciroka wa mwangie warĩga tĩna mana ũrĩa karĩ kaĩnju maitho kwĩyũng'ora toniĩ nyiki twarĩ ingĩ hinya mũthabarĩ mũtungati wa gwitũ hinya mũthabarĩ mũtungati wa gwitũ kairĩtu kwagĩra rũme kwĩyũgũra mũtu nĩanjĩraga atĩ gaka ti koru arũme korogwo nĩ kũthiĩ thibitarĩ thecwo na cindano kana ngũndio na polio thecwo na cindano kana ngũndio na polio 1 2 3 kamata ha ona geithia andũ igana ona haria na we uinaga kũ tuinaga na kamũthamaki na ndirĩ ndakuona we nĩ njũĩ andũ othe kamũthamaki inaga no ndirĩ ndakuona no nĩ njũĩ kanda ĩno nĩ njũĩ kanda ĩrĩa na mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ we ndirĩ ndakuona tũtikarĩtie ũguo mũno nĩ hĩndĩ ũrokire nĩ hĩndĩ ndĩraingĩrire very good asante kũnyite guoko no nyende kũgeithia my wife nĩ ndĩ wife aya we ndũkanairĩre karagita hunyo karĩ mwana gagacokereria thangari ĩkaingũigũte no nyende kũgeithia my wife nĩwe Purity wa Irimũ wa Kĩnyũmba njoka ngeithia my sister nĩwe wa Kũyũ Ann Mary na Lucy njoka ngeithia mũthuri wa my sister nĩwe wĩtagwo Willy wa Ebu Rashid ngeithia my mom nĩwe Jerry my dad nĩwe Moini cũcũ thaa ici eoni biũ ndangĩtĩkĩra gũkoma ataiguĩte kamwana nĩ kahinga etwa wa Kũyũ very good njoke ngeithie my aunts othe cousins othe na andũ othe akagumo-inĩ ga Icanjirũ umĩte kũrĩa Mũrang'a nyumĩte kagumo-inĩ ga Icanjirũ Mũrang'a very good na ngeithie Mose MCA asante mwacoka kũrĩa mũgeithanie mũno kamũthamaki ũkogeithie kande mũthuri ũcio wĩ hau thutha etagwo ũyũ etagwo Gucu kĩgeithanie kĩgeithanie niĩ njĩtagwo Gucu wa Gita na nyumĩte itũra rĩa Kandara
Kuru gita Gatitu. Gatitu. Abahata iguru. Na kwa bangeithie mami munjiari. Etagwo Sofia Wanjiru. Muiruri. Rora haria. Etagwo Sofia Wanjiru Muiruri. Na mutumia wakwa niwe Sipora wa Maitha Guchu. Na ciana ciakwa ithatu. Ciothe. Very good. Brother ciakwa na sisters ciakwa othe na ciana ciao haria ciaruma. Asante. Twakena muno mundu ti Guchu na wagicoka kure Murang'a geithania muno. Popo. Asante sana. Kade ngine nengerwo kamuira kahuhiritwo reke kahuhirwo kanyamu kau. Oya fataraitha iria. Oya nyamu iri hare nigetha nawe geithanagie. One touch ndugakirehe ndukarehe githina munene. Yeah, very good. Hau ni hega. We witagwo nie njitagwo Paulu Kamau wa Mbugua Munjia Mosi. Njitagwo Pipisolo niguo manjitaga Pipisolo. Na no inagai nyina na ngita we nduinaga na kanwa iyo njaragiriria yes very good. Horaga ngita iriko nie hora solo kana rhythm we nawe geithia andu eri haria erori ni ngumugeithia njitagwo Pipisolo toguo mwaigua kuma kuria kwanyu kihio mwiri Andrasonoka iyo ni life ni kunyambe ngeithie my dad na my mom me kuria kihio mwiri ni njui mario ni me kuningeire gathimu my sister andu othe aku kihio mwiri kuria Brooms kuku Kabati Keno na Makongo haria ngakorwo rucio inyuothe mugeithike na muigue ndingihota kugweta one by one no inyuothe mafans yakwa na mafans yaka muthamaki geithikai tukuhope ni mwakena na mutuni inoro mutikagerie guthiora mitambo. Thank you muno Pipisolo. Thank you. Wacoka kure Murang'a geithanie na itanarikia Jeffrey he kairitu nyendete getagwo Vero kageithike muno haria kari. All right. Yes. Vero geithike na wakigwa ni wendetwo. Asante sana. Neana hau ahuhiririo nigetha umurehere huthire no iguru huthire no good yo ni njega kuga atia ndi moyo muno nyimbo igwa gitoka muthamaki na thengio muno ni gwenda kugeithania mucie kwi maitu Njoki baba Njoroge mwari wa maitu wa Maitha na Wambui na Bishop Esbon na mafansi yakwa othe handu maruma timu kamuthamaki yothe winaga kumunene nyina andu etagwo Bench Saturday Friday nyina andu etagwo Basiad na Saturday andu Fight Touch no rucio ngakorwo haria Roysabu andu etagwo Jifiche Grill Jifiche Grill ndio ngakorwo tukiina mugithi na choke atike wiki atia choke geithie mashabiki akwa othe timu kamuthamaki yothe gathire na timu marefeta basi othe mageithike na masubscribe YouTube yakwa tumengata masubscribe YouTube yakwa masubscribe thengio na je gwete masubscribe uguo kuhura rwimbo rumwe rwa kurikiria nigetha tugithii uko ino guona keyboard hatari na ngita tondu riu ri andu angita nao ni makiheire rutha magithii wiri wa marebe uthie wega rwa kurikia ona wikire tigwo horo kana ni wega Ngai mutongoria tuinuke. Thank you muno tondu wa gutwirorera guku kwa Inoro TV View Sasa oro ndu mwana kuria kwa View Sasa Facebook page ya Inoro oro ndu mwana Inoro FM na Inoro TV tucokie ngatho muno makiri tondu wa gutwirorera Nyox kwa hinya wa Ngai ne gucoka kiumia giki kiroka oguo karibuni sana. God bless you. Tukurikana turikie na rumwe nguina na rwimbo rwakwa witagwo atia witagwo Kabato Mai ini cheza wa kofia wapika muthamaki yoka Nairobi ndokite wetha mbesa ule-ini ngisemania na mweni ugera tuko mwega na muthenya ucio ngi nari muthaka angimenya thiga ni aruwa uri muthaka angimenya thiga ni aruwa cheza kunyomo suba ajinoke ndi muriro Kabato Mai ninungaga muthuri wendo wolibo wakwita kenda ringi mwiretu uyu ici cia kungario kuru mwiretu uyu reke ici ciumenene
Muiretu mugima, muiretu mwendi mbeca umende waingi wa nyumba na wa muntu anduite karimo temorerere ciana nonga mucanoka atangiretie wara nonga mucanoka atangiretie wara kunyo musuba nyinokende moreu kamatumae nenungaga muthuri wendo olivo wakwita kenda ringi muiretu oyo ici cia kungario kuru muiretu oyo lake ici ciumenene iye ndiamenyaga wendo waku ni wana muiretu mugima ni wangu wete wara ndigũkũrera na kũrerere ciana reke niĩ nyinũke gwaku ndwĩnyona rĩngĩ reke niĩ nyinũke gwaku ndwĩnyona rĩngĩ kũnyua mũcuba nyinũke ndĩ mũrĩu kamatũmaĩ nenungaga mũthuri wĩ wendo ũrimũ wakwita kenda rĩngĩ mũirĩtu ũyũ ici cia ngungario kũrũ muiretu oyo lake ici ciumenene muiretu oyo lake ici ciumenene